Television wendete ya Kameme Tv ni arahoeno nituoka na timu ya mohoro nigetha tukumenyithie maria marathie na mbere na kwegariura kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya. Ni njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na Wangui wa Mwangi ore niwe mwathiriri na njira ya ciiko miaraho ya umuthi. Riu tukiambiriria ni ati uthuthuria wegie kana ni kuri na indo cia kurirwo cikiura na iria ciaheanitwo kuhitana na murimu wa COVID-19 ni gitanga kimwe kuma kuria bururi-ini wa China kiria kwikaine ta Jack Ma muthenya wa umuthi ni woire mwerekera mweru na une thutha wa mutabariri munene wa mihango ministry-ini ya ukui guku bururi-ini Chris Obure kuga ati ni kuri na mirigo 21 ya korirwo ikiurira kuria bururi-ini wa Ethiopia. Jack Ma herutire kuheana uteithio kuri mabũrũri ngũrani ma gĩtarũ kia Afrika na uteithio ria watumirwo kuma China nginyagia bururi-ini wa Ethiopia na atongoria a bururi uyu nio mari na kana nio makoretwo makiheo wĩigĩrĩrĩki wa kunyagia mĩrigo eno. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge muthenya wa umuthi higi ugima wa mwiri, Obure ningi ni akorirwo akihithuria ati gukinyeria riu matire maramenya wega kiria kiari thiini wa mĩrigo eno 21 iria yorire indo iria ciaheanitwo ni Jack Ma. Authorities like EAC or even the appointing authority about the external interference rather than falling for the same rubber stamping and approval which you knew would raise questions on integrity. Second question is to the representative of the PS. From the presentation of the PS yesterday, it seems like you don't inform the PS before things happen in KEMSA. So what is your work there? Thank you. Honorable Koros. Thank you, Chair. I think I'm about 3 questions. One, to the chair and the CEO, who authorizes the expenditure of the 7 billion? We really want to know clearly. Did the board authorizes the over expenditure, or it was just the work of the CEO? Secondly, Chair, we would also like to know the criteria which you use to identify companies who supplied you with COVID items. Thirdly, Chair, I want to ask the CEO, what was your relationship with these companies? DK Relief, Dominion, Suppliers, Everia Distributors, Comtel Kenya Limited, Makerscope Healthcare, Shop and Buy Limited. Again, Chair, I would like to know from the CEO, why were there favorism in terms of payment? There are companies who were paid immediately as they supplied goods, and there are those. Aya ni uthurimi uria uragithie na mbere kuma kana amabitha a KEMSA magithie na mbere na gucokia imwe cia ciuria iria cikoretwo cikiorio ni a Kenya ingi uhoro wigie kura kwa mirigo yo no aigua ati kwi mirigo yorire rondo mwe na kigina kingi kiria gikoretwo gikiura. Tukuma hau tuthie nginya kuria mwena wa Kajiado na minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i riu atongoretie maabitha angi thiini wa thirikari nene hari guthie na mbere aria mathiete na mbere kuria county-ini ya Kajiado guthurima tabarira cia uthii wa na mbere ro undu umwe na ukuria. Hamwe na uguo Fred Matiang'i ni atanyitwo gukorwo na mucemanio wa ugitiri mwena uyu kwaririria ndeto ciegie ugitiri. Riu ndrenda tuthie mwe kwa mwe nginya kuria county-ini ya Kajiado kuria maundu maya marathie na mbere na kuhanika ndagika eno. Hospitali nini? Sisi tungetaka kuendelea na hiyo miradi hiyo. Na kwa sababu amepatiwa hiyo uwezo wa kutuongoza, tutamfuata yeye na ndio afanye hata yeye apate kufanya kazi ambayo wananchi wanaiona na wananchi wanafuata. Kwa hivyo mimi wacha niache kuongeza mengi sana. Niongeze tu niseme
Jameni, let's not behave normally. If you treat this disease normally, iko haja ya mimi kumaliza hiyo sentence? Si nyinyi mnaelezwa yote? Kwa hivyo mimi nitakuja hapa in the next few days. Tumekubaliana na Governor Olenko, nitakuja hapa tuende hali ya hospitali kutoka ile ya World Bank pale Gong na zile zingine ambazo anataka tuziinue. Tutafanya kazi na yeye katika hiyo hali ya kutengeneza hali ya afya hapa, kwa sababu sio mambo tu ya Kajiado. Hii ni mambo ya wale wako Kajiado, wale wako Nairobi na kwingineko ambako ni lazima tusaidie. The county of Kajiado is not a normal county. Sio kusema it is an abnormal county, lakini it is not a regular county. So we will continue to help him as much as we can. Asanteni sana. Sitaongeza mengine, ile mengine si mnasoma kwa magazeti, si mnaiona. Mimi nasema kitu kimoja, fitina pande moja, kazi pande moja. Wajua, kuna watu wanafikiria ukiendelea kusema ati huyu mtu si mtu, ni mnyama. Ukisema huyu ni simba, unaangalia Mutahi Kagwe unasema huyo sio Mutahi Kagwe, huyo ni Matiang'i. Na unaendelea unasema kila siku huyu ni Matiang'i. Wewe unafikiri siku moja Mutahi Kagwe atakuwa Matiang'i? Hata ukizungumza miaka 1000, mimi nitakuwa Matiang'i kweli? Nitakuwa Matiang'i kweli jameni? Nitakuwa Chief Kima? Hata ukimuita Chief Kima hapa, umuite hapa, unspamishe hapa, useme mimi nimesema wewe ndiye Mutahi Kagwe, atakuwa Mutahi Kagwe? Unaelewa vile mimi nasema? Si nyinyi watu waelevu? Unaelewa vile nasema? Lakini kwa sababu mimi sio mwanasiasa, wacha nisimamie hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Aya, icio cia kaunti ya Kajiado, mwandiki witũ Mwaura wa Gunyane gũthiĩ na mbere akĩrũmanagĩrĩra na ndeto ĩyo, na hwaĩ-inĩ nĩ egũkorwo agĩtũharĩria riboti ĩgĩmaine na maũndũ mau maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Tukĩhũgũkĩra ndeto ĩngĩ nĩ atĩ maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Mlolongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos nĩ manyitĩte cũcũ ũmwe ũrĩa no ũkũrũ wa mĩaka 70 na kũrĩa anyitĩtwo na bangi ya mũigana wa ciringi 500 thĩinĩ wa ngari ĩmwe ya ũkui mwena ũcio, na kũrĩa kũrerĩkana atĩ bangi ĩno ĩrarutĩtwo bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Cũcũ ũyũ ũrĩa ahũrĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi arahithũkĩirwo nĩ maabitha aya thutha wa maabitha gũkorwo magĩkunyĩrwo atĩ kũrĩ na bangi ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ thũgũrĩ-inĩ. Cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 70 ũrĩa ũkoretwo akĩohania mĩthogoto ya bangi ta mĩtumba wara ũrĩa ũrĩkĩtie kũhithũrio gũkũ agĩikio ngono ceceni-inĩ ya borithi ya Mlolongo. Cũcũ ũyũ arahithũkĩirio ngari-inĩ ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Mlolongo thutha wa maabitha borithi gũkunyĩrwo gũkĩrĩkana nĩ bangi arutĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Cũcũ ũyũ augĩte mũthogoto mwenu wa thogora wa ciringi 200 na mũrigo wake ũrĩa ũhithũkĩirio nĩ wa mũigana wa ciringi 500. Angalia mkubwa. Shika hiyo mask na mkono. Toa usike hivyo. Ndio nani? Mtu jeza kini. Jena akini. Akini. Mbali ni wapi? Mbali ni huko Migori. Ni wapi? Unaenda wapi? Mimi niko Mlolongo hapa. Kũringana na komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Athi River Catherine Ringera ũrĩa waranĩirie na ithuĩ kũgerera njĩra ya thimũ, gũikio ngono gwa cũcũ ũyũ nĩ ikinya inene kũrĩ maabitha borithi, akiuga ica ikuhĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene taũni-inĩ ĩno, na rĩu nĩ mekũhota kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩhũthĩka thũgũrĩ-inĩ ĩyo. Oho nĩ atarĩirie mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo makĩrongorerio mũno thũgũrĩ-inĩ ĩno, makĩria arĩa marageria kwĩyũkĩrĩria kĩbiacara
na arĩa angĩ makĩingĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ici iria augĩte nĩ kumana na kũhotoma kwa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Orĩrĩ ekĩrĩire mũkana kũrĩ aciari arĩa marakuruhania ciana ciao na ũhũthĩri wa ndawa ici. Ringera augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ agũkinywo igoti-inĩ na ahingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringe wa Ngure. Aya kuma kwĩ Mũringe na atĩ mwako wa thibitarĩ wa Bildad Kegia na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria gũcokereria na nĩ thutha wa gũkorwo ũrũgamĩte gwa kahinda ka mĩaka 5 kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa wĩkaine ta Joseph Bai augĩte atĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50 nĩ kĩigĩtwo keheri-inĩ kwarahũra mwako wa thibitarĩ ĩno. Kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 50 nĩ cigĩtwo keheri cia gũtwarithia na mbere mwako wa thibitarĩ wa Bildad Kegia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa wambĩte kũrũgama mĩaka 5 mĩhĩtũku. Tũtikuĩte ngoro na tũtigũtiga ihoya rĩu kana rendekithia rĩu no tũgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ ũyũ no ũrĩrĩka. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Bai niwe uheanĩte ũhoro ũyũ akiuga thibitarĩ ũyũ warĩka mũingĩ wa Murang'a nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na oho nĩ ũkũnyihanyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ-inĩ wa Thika. We need wards here. Our patients are going to Thika hospital and sometimes they are getting mistreated there. Because some people don't understand devolution is not about competition. It's about services. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri Sabina Wanjiru Wachege augĩte ekũrũmanĩrĩra na mwako ũyũ nginyagia ũrĩke. Ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa thibitarĩ ũyũ. Ndori heo plan ya thibitarĩ ĩno tondũ nĩ thibitarĩ ĩgĩteithia andũ aikari a Kandara. Nĩ thibitarĩ ĩna potential gatagatĩ-inĩ ga Kandara, koguo thibitarĩ ĩno ĩngĩkĩrwo facilities njega no ithiĩ na mbere na gũteithia aikari. Kĩroto gĩakwa gĩa gwaka Bildad Kegia ward cia admission cia ciana, ward ya atumia, ward ya arũme nĩ rĩrĩkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mohoro maya no ũthiĩ na mbere na kũmamũkĩra kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya na no ũkorwo ũkĩmona kũgũra ũndũ ũmwe na YouTube na gwa Twitter ngwĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra no ũthiĩ na mbere ũkĩamũkagĩra mohoro maya thĩinĩ wa nenda icio. Tuthiĩ Embu na kũrĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathiĩte na mbere na kugunĩka na mũbango wa thirikari wa kazi mitaani kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Ũkinyĩre rĩu makĩria ma mbeũ njĩthĩ 3,000 nĩo magunĩkĩte na mũtaratara ũyũ ona gũtuĩka atongoria nĩ morĩtio kwaga kũingĩria ũteti thĩinĩ wa mũbango ũyũ na matikae kũmereria mbeca ici cia mbeũ njĩthĩ kuona nĩcio mabatiĩ gũkorwo cikĩmarĩha na makorwo magĩteithia nacio. Yarugũririo bũrũri-inĩ wothe ĩrĩ na matanya ma gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya mahinda-inĩ maya ma ũritũ wa mũrimũ wa COVID-19 na kaunti ya Embu nĩ ĩmwe ya kũrĩa andũ matanyihĩire 3,000 magunĩkĩte. Wabici ya mũnini wa kaunti kamishna wa Kangaru nĩ ĩmwe ya iria igunĩkĩte na tabarĩra ĩno kuona nĩ ĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ megwatĩre mawĩra ma kũmĩaka. This is a very noble project. I call it a legacy project ya President Uhuru Kenyatta. Barakoa. Sasa vaa tuone. Mase Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 30 onake no agunĩkĩte akiuga araikaraga nyũmba ya maratathi no ĩndĩ ona wĩra ũyũ mũtũrĩre wake ũragarũrũka. So Muthoni alikuwa ameolewa Kisii. Alafu hali ya maisha ya nyumba ikawa ngumu, akarudi nyumbani. Ona mashinda ni mingi huko, bwana yangu hawezi kunisaidia. Mama wake wananikataa, ngasema wacha nirudi kwetu. Sasa nikarudi huku kwetu.
Kamishna wa kaunti ĩno Abdullahi Galgalo augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ kuma matũra 11 nĩ magunĩkĩte mawĩra-inĩ maya ma kazi mtaani, gũkũ akĩũria atongoria matikage kungumia kĩgĩna gĩa kũrĩha arĩa othe mararuta wĩra ũyũ. Wale ambao wanapinga, nilikuwa na wasihi wa muombe rais, hii bilioni 10 ametupatia, waombe hata bilioni 100 ili vijana wote Kenya nzima wahusishe, kwa sababu imesaidia na itaendelea kusaidia. Pesa huwezi thubutu kula, kwa sababu hizi pesa hakuna DO, hakuna chief, hakuna assistant chief, hakuna county commissioner ambaye ataona ndururu. Pesa zinalipwa direct kwa vijana hawa kupitia M-Pesa, na hiyo kazi inafanywa na Safaricom. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Jerry wa Wambui. Aya, tugitigana na icio kurumirira kuhingwo kwa mathukuru guku bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa arutwo a universities kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makoretwo na makambĩrĩria mũbango wa gũthiĩ magĩthomithagia andũ ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi mũno makĩria thĩinĩ wa mataũni. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩtie mũbango ũyũ muoroto arĩ kũnyihanyihia wagi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩgũnda. Mũhatĩkano wa manyũmba mataũni-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo gĩkunderia mĩgũnda ya kũrĩma, na gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ũnyihu wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo, kaunti-inĩ ya Naikuru tũragucĩrĩrio nĩ wĩrutĩri wa gĩkundi kĩa arutwo a university arĩa makoretwo makĩriũnga mataũni-inĩ, muoroto mũnene arĩ gũthomithia andũ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio makĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũgũnda. When you put up a story garden, one story garden will cover almost 130 plants as opposed to the conventional farming. Nĩ mũbango marugũririe thutha wa mathukuru kũhingwo mweri-inĩ wa gatatũ kũrũmĩrĩra kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, rĩciria rĩrĩa rĩrĩkĩtie kwĩhotanĩra. The Caldera Youth Group, we are 10 members and we are all youths. We like to encourage the youth. That's why we started this project as youth, backed by our parents. Oho gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩna matanya ma gũtambia mathomo maya kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi, thekondarĩ o ũndũ ũmwe na arutwo a thukuru cia kothi cia moko. The challenge has not really been about getting the market, but satisfying the market. I'm very much willing to help even other youths from other groups so that we can encourage them to be independent. Na tondũ wa maithoti wa rũthiomi, ũgemu wa mĩgũnda ĩno ĩrĩa nĩ ya amwe ya aikari arĩa marutithĩtie wĩra gĩthomo kĩrĩa matugĩtwo nakĩo, nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Aya, tũgĩtigana na icio cia ũrĩmi wa kĩrĩu nĩ atĩ nao akui a mĩrigo thĩinĩ wa thoko-inĩ ya Wakulima Market kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makaire thirikari nene thĩinĩ na makiuga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmaririkana makĩria thĩinĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya gũcokereria thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Makiuga atĩ mĩtũrĩre yao rĩu ĩkoretwo ĩ mĩritũ kuma hingo ĩrĩa thoko ciakorirwo cigĩthamĩrio kũndũ kũngĩ thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Gĩna wa Ndũrwa na ndeto ĩno. Nĩ mĩeri 6 rĩu kuma rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru yathamĩirie thoko cia indo itiganĩte kuma taũni thĩinĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa coronavirus, ũndũ ũrĩa wathararirie wonjoria gatagatĩ-inĩ ga taũni ĩno. Amwe arĩa makoretwo hatĩka-inĩ ya gwĩtiria marũrũ ma kĩng'ũki gĩkĩ o ũndũ ũmwe na gũthamio gwa thoko ici nĩ akui a mĩrigo arĩa moĩkaine ta kuua na arĩa macakaĩte ũritũ wa mũtũrĩre kuma rĩrĩa thoko ici ciathamirio. Toka corona ianze, soko imehamishwa, imepelekwa huko chini. Huko chini badala ya tubebe mzigo, magari ndio zinaingia ndani, pikipiki ndio zinaingia ndani kubeba mizigo. Tuk-tuk, gari zinaingia kwa soko pale kubeba mzigo.
hawa vijana hawana time, hata hawapewi kazi huko chini. Onjoriaya marauga atongoria kuma kaunti ino makoretwo mamatirikite ihinda-ini riri riothe makiuga gutire mundu uri gwoka kumangetia. President, we unasema unapenda jeshi, wacha tuone ukipenda hawa vijana. Soko irudi, hii soko iko sawa, mnaona. Gavana, fanya kazi yako, weka maji hapa ndani, hawa vijana warudi washikiriwe na wanabiashara hapa ndani ndio waweze kuendelea kimaisha. Oho magiteta ati thirikari ikoretwo ikiheana uteithio wa irio kuri aria mahatiriirio ni king'uki giki no matire mona wa kumateithiriria. Sasa tumeishi kwa maisha ya kubahatisha, na pia tunasikia kuna misaada ambayo zinapatikana ya kupea wale waliadhiriwa, lakini sisi kama vijana wa mabeba sokoni hatujaiona. Sisi tunasikiaga tu ziko lakini hatuzioni. Haya, kazi ikakuja kwa vijana sijui mtaani, sijui hata hizo zinapitia wapi kwa hii ward yetu hii kwanza special. Marauga thegi ya wira uyu gukorwo ri muritu ukoragwo urigiceirio ni mitino maingi magitariria uria aingi ao managwirwo ni mirigo. Wenye wanya biashara hapa, wacheni mjue hawa ni watoto wenu. Wacheni kumbebesha mzigo kama punda bwana. Bebesha mzigo hata we unaweza beba ama mtoto wako. Ndio aweze kumake sure hatuna kwenda huko hospitali kuwatoa. Riu ni moretie thirikari nene kuingirira rundu umwe na kwarira mitaratara ya uria mangicokereria mawira mao gatagati-ini ga tauni ya Nakuru. Tunaomba tu hata soko irudi hapa kuliko hata huko chini ilienda. Huko chini ni mateso tu. Kazi hatupati hata ya 20 ama ya mbao hapa 30. Ni kuteseka tu, tunateseka tu. Kama saizi COVID-19 ilikuja masoko zikafungwa, si hatujulikani kwenye tuko. Sasa nilikuwa naomba hivi kama serikali inatambua wananchi wake na county government pia council of ward ikuwe ikijumulisha kila society katika mambo yake ya serikali. Kameme TV Gitagogina wa Waduro. Tukima hau ni ati nayo kamite ya kuramata na guthurima maria maturigiceirie riu nitacoketie kinya ria guthurima iria ria Magandi na maumerera makonania ati iria riu ni rithukitio kwambiriria haria roi-ini rwa Kisamis kaunti-ini ya Kajiado nginyagia haria Suswa na muthia kurigiriria thiini wa iria ria Magandi. Riu ni moretie anyiti itemi matiganite kunyitanira na kugia na miario nigetha kuhonokia iria riri na niguo rikorwo rikihonokio na gucokio riri wa rio wana hau kabere na njira ya guteithiriria rondo mwe na kugacirithia maria maturigiceirie. Wambui wa Maina atutamburukiria ici. Gicunji kia 30 harĩ igana kia iria ria Magandi ni githukitio na uguo kuriga hatikaini ya kuninwo kaimana kuringana na kamiti ya guthurima maria maturigiceirie. Kuringana na Dagitari John Chumo uria ni muikariri giti wa kamiti ya kuramata maria maturigiceirie, gucenjia kwa riera undu umwe na uthukangia wa maria maturigiceirie ni imwe cia itumi iria icungirire guthuka kwa iria ria Magandi. Since most of these hills, somebody who was here for 10-15 years ago would tell you that the forest cover of this place has actually gone down, and I think it is because of the population pressure and other factors, and therefore that's actually one of the main causes when I talk about human activities. The other thing again is that we all agree that this phenomena called climate change is real. Angikoro hatire ikinya rigutacukio ta guthondeka demu undu umwe na guthomithia muingi bata wa kuhanda miti miaka 10 iguka iria riri ria kuhuka ta uria Chumo aratariria. The next many years, if this one is not checked, then there will be a serious trouble in terms of having floods which come and destroy the landscape, and then after a period of 3 to 4 months we have a serious drought that is also going to affect the farmers. Riu ni moretie thirikari nene, ministry ya maria maturigiceirie, ministry ya migunda undu umwe na ministry ya mai kunyita itemi hari gutigiriria riri wa iria riri ni ugucokereria na kumenyerera maria maturigiceirie. If the trend continues the way it is, then Lake Magadi will be something will be a forgotten mining site. And the effects of that, obviously, as we all know, the livelihood of people living next to that factory, and especially people living in Kajiado and its environs, will have a serious problem. Muingi guku ni utetete ukiuga mai maraha thutha wa kura macoka kuhofoka na uguo magaikara na haho ya mitino.
nilikuwa anakuja kutoka chini na anakuja ikiwa mingi. Sasa anakuja akapotelea hapa karibu tu ni tu hapa, nikaa kama ni shimo ndio anaingia na anaenda kutokea huko chini mahali anaitwa Lete. Sasa watu unaenda unachotaka ikiwa polepole, unakuja polepole, watu wanachotaka ikiwa huko. Handu-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Riboti iyo ya Wambui wa Maina niwe gukorwo igituithiraniria mohoro gitao miarahuko ya muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura macio na mangi maingi na njira ndaya. Tugukorwo tugikurehera mohoro-ini maitu maria marumireire thaa imwe rondo umwe na thaa 3 cia hwaini wa muthenya wa umuthi. No kwa ihinda riri ndacokia ngatho ni undu wa unyitaniri waku. Gia na miarahuko miega na Ngai athie na mbere na gukurathima thini wa wira uria urarutania. Njitagwo Gicimo tuma na mwari wa Mwangi na nitukuona na mathaa mangi.